Icera rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrĩkĩrĩire kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa okĩrĩirie ateti arĩa maratumũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Murkomen okĩrĩirie atongoria a kĩama kĩa DCP kumana na ngahĩha cia mũthĩ wa ira kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, akiuga atĩ atongoria nĩ mararegire gwathĩkĩra rĩtana rĩa honge cia ũgitĩri cia kũmenyithia maabitha a borithi ciĩgiĩ mĩcemanio yao. And that's why we were saying, if the team was intended to do good for our country, they would have worked with the police. They would say, we are welcoming our visitor. Can you give us a designated area we want to welcome? Can our vehicles be parked in a particular manner? Can we be escorted to the place where we want to have a rally? And then everything would have been fine. But this idea of ignoring the importance of security sector in terms of such events is totally unacceptable. And I remember ongereire atĩ atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa DCP matiraheanĩte notithi ya gũtabania mĩcemanio kũrĩ honge cia ũgitĩri, gũkũ akĩũkĩrĩra mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Cleopas Malala ya atĩ matiagĩrĩire gũkorwo makĩhoya rũtha rwa gũtabania mĩcemanio ĩno. And we request political leaders to cooperate with police officers in all the investigations related to violence. We want everybody to carry out their political activities in a peaceful environment, and we don't want violence. Mũthĩ wa irandĩkia mohoro hamwe na mũingĩ nĩ maratharĩkĩirwo nĩ nyanake na indo ciao irathũkangio. Murkomen akĩranĩra atĩ nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria na arĩa maratabanirie ciĩko ici nĩ magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. So it is regrettable that the journalists were in that situation. And I think going forward, we just need proper deployment of police officers so that they can also protect not just journalists but members of the public. And maybe this is something we can work with the association for the journalists and to see what will happen during such events. How shall the local police commander dealing with those issues, how will they, what we can tell them to secure the journalists. There must be close relationship between the media and the police office. Oho nĩ ahithũrĩtie atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njohi kauntĩ-inĩ na Kirinyaga nĩ wanjĩtie gũikũrũka na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ ministry yake nĩ iretĩĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.